ngatho mutio kena mutio kena kuria ndini riu kai Githaiga wa Chaaii nĩahithũrĩtie maũndũ maritũ mũno megiĩ mũtũrĩre wake. Wueeh araragia na Kogi wa ira arahithũria atĩ we akoragwo mũthendekia. Kai we Kogi kwĩra aramakĩte aronaga na kanua maitho mathiĩte ũgeni araugire atĩ we akomaga na arũme. Wueeh Githaiga araugire atĩ nĩakoragwo na mũrimũ kĩmiri wa mũkingo na ndaramaka. Wueeh reke tũigue. I would call myself bisexual. A bisexual man. Are you a gay? I'm a bisexual man. I wouldn't call myself gay. I would call myself bisexual. A bisexual man is a man who has feelings towards men and women. Wenda kuga we ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wenda kujira turu no ndore ngo uigue kaundu. Kijika. Definitely. Guys. How? Not Oria. It is difficult. It is a very difficult conversation, right? Especially when having it in African culture or in African settings, because of how we have come up. No, jiraga modo otoria. Majority of the people use the right hand. We do have people who naturally are left-handed. We bisexual kuga we nweriragiria mundurume. Yes. No komena mundurume. We no komana mundurume kana we komagwo nae. What do you mean ukomona ni na gukomana? Wakiuga we bisexual. Riu kaya Kenya matigitwo mamakite muno amwe makare muginya ni kuria nyondo wa ndeto ici cia Githaiga. We niri ndigitagwo Nyandarua Ngai, mutige subscribe.